o angikorwo ni mundu wa guthia agicokanago na my exes ri egukorwo hiana ogwo ongo ntani de mundu wa gutinda tuorana na my exes ngaririkana uria twaturaga ngacoka kuo ri then there is no relationship there. Koguo na ngiko mutumia uyu angiko no akwiriirwo na we single ri na ni uraigua kamwiri ni takaria ka Njoki ni karehage manoise no at least ndikiri charge hari ugika atia we akondera kunyita Njoki urauga we shouldn't give up on love. We shouldn't give up on love. Wati guogeria rigi akawanageria meri ona matatu ona ria kanageria ndukanoge utira makani uria mekuga ni mainiro kaogeretie maigana arafu ukirogerie kane twarie mai kane twarie ndui he is my husband onwe turithie nake orire eventually kogwa ari wahikire ria keri akiuga ni igania mohiki ni ndigukuhenia uyu arode umuthi uyu nduiganetie hai guthia buroti na gucomora mugima uri mwega mwiroreri wa Metha ya Kagoni ni ngatho ni guthie na mbere na gutucagura na guturumirira ni njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni ririkana ni twambiriirie iri ta njira ya kwirigirira na gukungwira Valentines ni twambiriirie series iretwo Loved Again na muthenya wa umuthi ri ndenda gugucokeria couple twiriga gukorwo nayo haha ni Njoki Gasha na muthuri wake witagwo Nduati merika gukorwo haha na magituhe uhoro wari muthaka muno to ni joini warumirire tafarire yo na kumana na tafarire yo ri hena ciuria mukoretwo mukiuria na nikyo ndauga tumacokie metha-ini ringi makoro magitutariria uria makoragwo makideal na maundu mamwe no kujitikiria nyite ugeni mundu gwitwo Njoki na muthuri wake Nduati no mbere yo nyambe ngumenyithie mwiroreri ati kuria mwena wa Nanyuki no wigwatire mugunda eka ngima thini wa project tureta Beverly Estate ici ni broti ni migunda ya eka na cingetheire kirima kia Mount Kenya ndagika o 15 tu kuma Nanyuki town gukuhiriria mukawa uria wi ngumo uikaine ta mukawa wa Mayan migunda no mwirorerire gutiri undu tangika nayo no urime no wige mukawa no wake Airbnb no wike maundu maria mothe ungienda na aneka you can imagine mugunda wa eke mwigana atia na haha mwiroreri ti haria turauga gukonwo ngoririkania AMG Realtors ikoretwo thini wa wira-ini wa kwendia migunda kwa ihinda ria miaka 10 na korori wanaigwa scandal ya AMG no nyende unyandikire thini wa email yakwa ni ngwandikire haha uguo unjire kana ni uri watunyo ni AMG Realtors kana ni uri waigwa any scandal ya AMG Realtors now kwigwatira eka ici ri ukaraniria na Martin na namba ino ngwandikire haha uguo orohoto guo ndauga turehariria ni undu wa Valentines urenda gutwara mwendwa waku ku ni kungienda guthie kumuceria ni Mombatha agie na beach experience kana ni ukwenda agie na a bush experience umutware Masai Mara kana Amboseli kana Savo ni kungienda gutwara mwendwa waku Bountiful Safaris twina package njega muno tugukuhe ni undu wa gukungwira Valentines na gukenerera mwendwa waku araniria na Bountiful Safaris na bagwandikire haha uguo umere kuri ukwenda guthie kwa ihinda rigana atia nigetha uthondekirwo package iria ikwagiriire na witie Kagoni's discount now mwiroreri ukujitikiria nyite ugeni arata aitu twendete atokenire muno kumerorera na kuigwa rugano rwao is a couple metagwo Njoki na muthuri wake etagwo Nduati. Karibuni sana. Asante. Ni wega ni gucoka metha-ini ya Kagoni. Njoki, karibu sana. You look very beautiful. Thank you for having us back. Yeah. Hindi wengi wari na ngofia. Gucia tutiakuonire wega. Umuthi ndoiga muone kairitu gaka kanini uria akoragwo kahana. Ni kucia ni kio Nduati akuona ria mbere. No kuguru kagurukire. Ni karibuni sana. Asante. Na kiuria kiria kinene muno ngoretwo ngiurio ni eroreri a Metha ya Kagoni. Kirauma no ria mwaugire ati muthuri wa your ex-husband
niokaga kwanyu mucie na agacera na nginyagia Nduati agathie riko akamurugira cai na akamusavu na magaikara thi na makari na makanjaririra na magakwaririra andu makoga no that one only happens in movies not in real life. It does happen in real life. Ugo niguo guthiaga niokaga no kaga rira muthuri uyu ekuo koguo ndangiuka na ngikorwo niokite muthuri atari kuo no korirwo aroka ringi kuoya mwana mathi handu kana he kindu ara drop na muthuri uyu akoragwo koguo Nduati ni akoragwo riria aroka. Haya Nduati he kiuria ndiroragio muthuri ucio wita Nduati ndukoragwo na hahu andu aeri andu manehumbira murengeti umwe na ningi ni mawambiriria kuonana nduonaga ta mangigacoka no handu we utigwo magomano-ini ma njira. Okay, wa mbere nyambe ngeithie mwiroreri wa Kagoni Metha na njuge ni thengio ni gutu welcome ringi na njokie kiuria giaku nie Kagoni ndikona hahu tondu he undu umwe njitikitie tondu andu aya ri matiganite ona itai ndathi nako na nwaigua ni macokire magicokanwo ringi o akinjia ni menda gucokana ni undu wa ciana na ngimuhe opportunity ya gwika atia macokanwo na ni mathire makiremanwo uguo ungirora Ngai ni atarite ati ona muguthi atia ona monane na Kamau na monane nao na gikonyo nao Ngai no atarite kaitu gaka ni ka muthuri uriku ni gaku ni ka muthuri uyu na tondu Ngai ni agitarite uguo ri hahuri igukigira hauha ikiriha na riu njoke ngwire atiriri kuringanaga na uria mundu eigite o angikorwo ni mundu wa guthia agicokanago na ma exes ri egukorwo hiana uguo ongo ntani de mundu wa gutinda ngiturana na ma exes ngaririkana uria twaturaga ngacoka kuo ri then there is no relationship there. Riu nie ndikoragwo na hahu na ni ikoragwo ngimenya ati mutumia wakwa I trust her, I have faith in her na ni njui gutiri maundu agika behind my back. Haya ngwicira ni ndeyenda muno na kwamba kuria ciuria iria ngoretwo ngiurio ni eroreri aitu no hihi thutha wa gwika video iyo twekire na mukiaria maundu maingi megie miturire yanyu akoni ta Njoki uraria past yaku comfortably mbere ya muthuri waku nake muthuri akaria past yake comfortably mbere yake. What is feedback area muonete kuma kuri anduri ni feedback ihana atia tukiambia nawe Njoki? No juge we have had a very positive feedback very positive one andu aria hihi mundu uria wendaga gutheca hanini ri ni pastor wakwa kijita kijira ni ndakiguire urari handu metha-ini hihi ri hena metha ngirathio ndigite no ucio kunyitira atanathie metha ingi urathio metha ingi cigana hani ngikimwira atiri pastor reke ngikwire gutire undu kurathire uru na metha yo turathiite rari metha njega na reke ngwire atiriri ona metha ingi cioka no tuguthie tondu gutire kira kiratuma andu aingi meyurage nowadays ni kaundu kau tweragwo ugikuyu-ini cia mucii ti como wathie kwanika nguo cia giko andu othe mone tondu andu ni marakua riu ri na marakua imwe na matari maria ikacomoragwo ni uria werire wi murata wa hakuhi ri kurathie atia tondu no iracomoka ndeto ni cia andu eri kana ciaku na Ngai ciakira cia andu eri ni uguo ni cia muingi na tondu ona iria ihithitwo ona ihuthire tikihithagwo ukona mundu anyitire nyitire ya mwico alitua mata mwena yumere koguo na ndeto cia kuhithari eventually no na ni one thing I like about myself ndiaragia ndeto cia andu njaragia ciakwa nduguthie unjire Njoki no aririe muno tondu ni ciaku ndaria oko ni ciaku tigana nani ona mundu ungi wenda guturehera thina ni my mother in law ngimukira mother maitu nitukwendete no hau ri hau tigana naho laini icio tigana nacio tondu icio ni ndeto na andu aingi marakua ni undu wa gutura meragwo nduka mutumia atura huragirwo nyumba
uko akiuma nja ehakite yani athakarite ona ndungiuga hwai ni aragaditio handu ni arageria kuhithirira ni riu kiria o hypocrite ucio ni ndiwendete ona hanini ndiroiga ciothe ni ndikirutaga nja tondu ringi ta cia ciana kuri ngukihithira tondu ni ndiro hey mom why did you have to say that you know rimwe ne ngukihithirira no ciakwa ni Njoki ciakwa ndikoragwo na problem na ti ciothe ndikirutaga nja no hari imwe mundu onaga ici ti necessary ni andu aingi ni ara mateithikite from that andu ara maritie maybe negative no njugire ni andu eri kana atatu matingite atano about thousands and thousands of people ni aria matu approach it. We have been counseling since then. Did you offer hope your story? Hey, turanyitwo ni andu nginya street ni twiciritie ni tuthiite muno tari turari Garissa hingo ingi turacemania na mundu aratwira areta uyu ni ndirari mbere ni hiuka muno ngithie tondu ndinoga guthii kahora hiuka hiukite uguo uyu arari thutha anjira babe tarugama he mundu ramwitire we arigwo uyu anjuya atia we ndakonire handu ndakonire media ine Metha ya Kagoni ni wewe nilikuwa nataka kuhakikisha ni wewe mundu ucio igire maundu maria mwaririe ni maundu mega muno atimie nginya maratwira ntwa maheire hope tondu kuri mutimia anahika ria mbere ahika ria mbere ni undu wa guthura kwirwo gicagi giki kihikaga gigicokagio miciiri ndangihika ringi hari wahikire ria keri akiwa ni igania mohiki ni ndigukuhenia uyu aronde umuthi uyu nduiganetie hai gothia buroti na gucomora mugima Nduati Nduramute ni reke ngwire njugaga o haria ngagwira gutire gukua ngoro gutire kuga ati ni gukua ngoro ati ugage ati ni wakwiriirwo tene muno ni muthuriguo unless wari na very bad experience kure ndu makorwo na very bad experience na rume ni ahuragwo turaga oruraga yani ukaigwa ndukenda mundu rume muturire-ini waku but unless you have that kind of experience na ti arume othe mahananaga hari umwe mwega tariu uyu onako ni ndathikiriirie andu ringi ona ndingiamoire nake ndangianjoire no ndoigire let me give him a chance nake akiwa let me give her a chance tukioana na ndakwira we have had the best time together you know ti ati tutiroite twanarua twanathie through hardship cia nginya you know turuire turumanire ki but it's normal you know you give each other a chance no tukoretwo tuika a lot of counseling ithi tuthite nginya kunene go travelete kuhe andu counseling we have sent our money for people that are really having hard issues yani tukoretwo tugicancel ona andu aingi arata itu tukoretwo tukimona kana family tutikoretwo tugicera ndoiga maybe this is the ministry Ngai aratutumite twike na andu ni matutumeire kwanja reke njire andu aria werire uhoro wa Kenya Mobile Clinic andu maiguire uhoro wa medical clinic ire ndari nayo December na aria matumire mbeca ndimucokerie ngatho ndimwire ni thengio muno andu a guku Kenya ni maheire mbeca wow yes okay Nduati on your end how feedback ikoretwo especially kuma kuri arume in fact na andu aria ingi marandugamia ni arume na autogo my wife igati aria mena negativity ni andu tatatu ana tonge waigire hau ndathomire comment akiuga ati ti wendo ati ni maratathi nyondo wa visa no mundu ndari mugirie gwiciria agirwo gwiciria kana you know na njuge andu matikomentete uru tondu ira twari Masai Market mundu ngirandagia aragia ati toka muthuri ugitaruga ndamwatiri ndirenda kugura anjona ti kugura ni ndona toka ndona ta nguonete handu ndiramuria ni tuonanite ha aranjira ndona na gikorwo ti weri please unjohere ndiramwai ni ngukuohera aranjira nguonete Metha ya Kagoni niwe ndiramwira ajuri ha mutumia waku ndiramwai ucio tondu nake athia atakanyaga ndiramwai uyu atoma ndinde ndutite rurimi ne gutinda ngimutengeria ndiragita mama ndiramwatire tathikiriria riu mundu ucio aratwira aranjira we Nduati aje ke ngwire Nduati no atucharejire muno na ndiramwa atiri o uguo ndoigire no uguo gukwira we right now ndiramuhekerera hau ndiramuhekerera na aranjira atiriri
ndakena muno muno no ni ngwenda handu hangi ngwenda gukoca my friend yoyo tondu my friend how I got muno tondu na ne ngwenda withdraw ati waigati ati hau mundu aragwatirire wakwirirwo kahinda karaihu muno ati ona ungikwirirwo ona ndungiraria riu andu no manjie kwa thikirikie andu no maigatiriri haitu gitangi na ihenya nigetha oyo asa reke ndikocoe reke clarify asa ndoigatiriri kuri atumia makuagirwo ringi ni athuri ao kana ona athuri magakwirwo ni atumia ao ndiroiga wakwirwo ati ningi ona mutumia ndari aratuika na mutu kiongo ati woe mundu hau hakoragwo na question mark kana mutumia kana muthuri wakwirirwo na mutumia akwirirwo muthuri ona ndari aratuika na mutu ni woire mundu ungi hau no nginya ona ithe tukeyuria ciuria kaima hari arugiri etereire atuikane no uria ndiriga ni atiriri kuri atumia makwirirwo ringi ta over 10 years ago na ni atumia young you know na aturaga na kieha na aturaga etereire ngarigwo atiriri na tina uru atumia aria makwirirwo mundekere muthuri ndakariuka why don't you look for a companion it doesn't matter tondu kwanja kirikaniro wise tugikwirwo ona gutigana na nijui kirikaniro for sure aria tuthia na bible aria tugithia kiuga mutaratara wa biuri nikiugite unless death do you part no ikuo ni iroka cia mithemba mingi tondu ikuo ni iroka cia haro ikuo ni iroka cia infidelity na kirikaniro ni kirakwira atiriri angikoni wamenya ndungikara wi muthingu ri wega ni gwika atia ni kuhika koguo na ngiko mutumia uyu angiko ni wakwirirwo na wi single ri na ni uraigua kamwiri ni ta karia ka Njoki ni karehage manoise no at least ndikiri charge hari ungika atia we akondera kunyita Njoki urauga we shouldn't give up on love wati gogeria ringi akawanageria meri ona matatu ona ria kanageria ndukanoge utira makani uria mekuga ni mainirwo kaogeretie maigana arafu ukirogerie ringi haya Njoki reke tucoke hari kiuria kiria nguritie rita ria mbere ria your ex husband nyokaga gucera kwanyu na he mundu ureyuragia atiriri okay we ni waine na tondu Nduati ni atuheire rugano rwake onake na past yake we ni waine na ex ake tariu kaire tukaria twiraga kamu mathai ahikitie ni waine nako mutumu atumia aria angeri agite ciana nao ni muyaine and what is your relationship ni no juge othe ni twayaine nao funny enough on we are introduce kwe ciana ciake abira ke introduce kwe daughter na tukimit ginya na ex wake twanyitana no ni abira gikia tumiario tutari twega na ngimuigi no ngira uyu amukanie na kiona wega ni kuigina tondu ndionire bata wa gucokaniria ndire mwega to ingitwa kurumana no numane ndeto itari njega no ni ndaimire wana-ini ucio wa kurumana no kiria matiganite ni I was not in the picture magitigana ko tukimit no uyu ni matiganite nake in fact ni matiganite na we agetha gwa guikara kogo I was not the cause of kutigana kwao uyu tukinyitana nake ali single so maybe uri ali hado na bokora to ndathiagia utuku maybe uri ali hado etereire otori akiugire ni etereire agirwo maybe etereire agirwo ndakigirirwo ni ndakigirirwo riu ni twamitire na excess yake mundu uria twamitete nake no ucio wa mwana wa US na ni ndageririe ririo yokire ni anjirire uria ingienda ndoka na kuuri ni gucaria mwana wakwa na ndamenyaga uria ngimucaria nie ngika juice ni ngimenya uria ngumucaria na ngiona nginya namba ya mutumia ucio na ndamiona nginengera uyu akimuhurira na makiaria no ya giconnect na mwana wake na makiaria na mwana wake no uria gwathire mationanie na ex ucio wake ona matire monana na no ni ndandikire kairetu ngikera kairetu I am so and so I'm your mom I'm your new mom
na ndũnjũĩ no ũngĩenda kwaria nĩ njũĩ nĩ mũraririe na babanyu no ũngĩenda kwaria I am there you can talk to me anytime na ngĩtiga that space open whenever she comes back I'm ready to open up for her my arms are open arafu aria kairitu karia kangong'u ri kau ni tumitaga every time I come I make a point I go oyekuo kana atari kuo in fact sani yake ri na kairitu gaka gake ri they did not know each other they knew there was a son somewhere and there was a daughter somewhere but they had not met so one time I came here oyo ni okite na kuria get decide it's time ni to meet we will meet all of us together neither twike introduction so I called the ex wa mwanake na gita ex wa muiretu we decided to meet together somewhere in Kalen and we met na gima introduce Niĩ njĩtagwo Njoki ni mutumia wa Nduati na magũkũ receive atĩa wamera ũguo nĩ twamitĩte na mwanake before na tukamiti na muiretu before rĩu ciana ciake separate no rĩu ngĩmera nĩtũkũmeet na twaragia na nyinao no tũtiamitĩte na ciana rĩu ithuothe rĩu ngĩintroduce harĩ ciana rĩu nĩ manjũĩ rĩu koguo nĩyo kũmeet Gimera, this is Waboy, this is your brother TJ, and this is TJ's mom, this is Waboy's mom. Let's eat together. So wa meet na ciana na manyina mao atariho ndari kuo kumania na how what kind of a relationship ukugĩa tigari una ciana na the exes ake we have had a good relationship actually ni na ex ciake ni twaragia na the way we talk we don't talk at kumwaririra because at the end of the day he is my husband so I have to protect him no matter what kane twarie mai kane twarie ndoi he is my husband onwe turithie nake orire eventually kogwa kogwa eventually onwe muthuru wakwa so ne tukaria uria tugeragia kwaria ri ni uria ciana ici ngiteithika because Monica kwaria ma aciari aingi they don't want the exes, they don't want their parents, the biological mother to be known by the kid or the biological father to be known by the kid. Agimeraga ciana ciao baba wanyu ni akinyirwo ni kirori. Mamu wanyu ni akwire ko ni muthuru atigirwo ciana to ni nyonete nowadays athuri magika a very good job ya kurera ciana. Ni athuri ara mararera ciana mano nyende guka tukona kamucemanio handu tungiaria nao because they are doing a great job. Tene ni hinya muno ngionire muthuri akirera mwana na akarikia. Nowadays ndona muthuri akirera ciana na akarikia. No ni oru muno gwa ciari magire na gatabia gakugaga maitugu akinyirwo ni kirori baba anyu akinyirwo ni kirori nigetha matikanagie na chance ya kumenyana let them know each other mejajire from there is always two sides of the story na ithu aciari especially mothers ni twenda kuhakirira giko muno oko thoguo mwana wa ithe wa mwana ni anyuaga njohi akengaurira ri mwana no agakihandeirwo ihiga Thida higwa kagimara ona mwana wa miaka 5 6 7 ni aramenya ni araririkana ithe akigwa na iti ni kuri iyo yaririkana ithe akirogotwo mutaro-ini ndureke agakureyonere eyonere na maitho make amenya decide uria kwenda riu so ni nyonaga there is a need to have a relationship ya my exes mau maku because the only taru riria ciana ici ni tucithomete na nginya citu tucithomete ria tutararia ni mamenyaga tukupenya hau tariu ni ona ria tutaria na my daughter ria tutaria ringi na my husband jiguaga uyu ni agurire kiratu kia 200 na ko ni ngwaragia ko ni tukwaragia kiratu kia 200 ringi gitingigurwo to nie mwenyewe ndiguraga iratu cia 200 na ni muthukumi no riria hatarario riria hatari na communication ri uria namenya ndari hingwa ri tandadi because ni utuko na muthenya mationana na matingiaria we ukwira he ni ndronire kawira na hena ka project ni to project Kenya to project tukoragwo tuo tuingi muno ndina ka project kawire kaenda 50,000 ni arahoire nyina na ni arahoya ithe to ni aramenya gutire handu mari exchange notes but it's important to talk nigetha mwana wako ni thukuru mukako on the same table mwana uyu ri enda guthi college ya muthemba uriku enda gwika nursing nawe ithe wina kuria na machohi maku ri uramwira ndikwenda wike nursing ndenda uthie thukuru utware ngari woe Uber
you know no mwe on the same table ni mukuga mwana uyu witu ri nyenage mwega na gakothi gaka na niendete muno horo nginya wa gutuma na macini na niguo arenda gwika let us support inyuere mwaka omwe kiongo kimwe muga support mwana uyu gwika uri arenda no yo imana kuu na mabangi maku na matuhuhu maku woka kwira mwana uyu eke uba no yo no imana kuu weka wera mwaneke nursing mwana uyu ni matuhuhu wa muingiria mutwe na nikio rona ciana citu most of them are depressed maturaga thimu-ini they have nobody else to talk to except the phone na media that now brings me to another point Kenya tukoragwo turi rigi akoro wahikira mundu wari na ciana kaingi tugaga ena baby mama akone tani ndahika ndikwenda muthuri ucio wahikia aragie na baby mama zake kana ex ake does it mean Nduati Njoki ni akurekereirie you can talk to your exes? Undu mwe ngiuga ni atiriri. My wife ndakona any problem ni kwaria nake. Na my exes. Actually ni tenda kwaria na ona no uningagiriria. Ni ndimwira ndikona wira wa wagiko. Ni ndirago tiga ni ciana. I don't need to see them. Tondu riri kia ndonire ri ni ndonire. What else am I looking for naria? Na riu ona muonana nao ri hatiri undu muhoro wa mwana egukuhe mwana areka ekujia ukurehera maicio mage matai na kuria mari haya ogonta nito cionge ucio ngi tamnyina wa mwana keri turana nake handu anjire mwana ke arenda ri ekujia kujia nengera mbea cia kamucuba tuko tukiaria atia ni mwana tukwariria kana ni mucuba tukwariria riu ni ndikode na bata wa kwaria nao nake ndakoragwo agiritie kwaria nao ati kwaria nao ati ure mundu era mundu ndikano ni tuthiite watu ndikano ni ukiaria na nyina ciana ndari ru no wow haya mwiroreri direciria urona maundu maya ta mahanikaga movie ni matihanikaga movie ni mahanikaga gatagati-ini gaitu na couple ino magatu encourage that is the best way for the sake ya ciana icio waciarite kuu kungiri aranagiriai nigetha mumenye uria ciana icio ciguikarania he kaundu Njoki wa gweta ati ona niukaga Kenya wi wika na ugathi gwetha njitikiria ndimete baby mamas ugathi gwetha baby mamas a Nduati ngeyuria ni ukoragwo na kwiyuria riu meguthie kwaria atia no kiuria kiu ni ukunjokeria thutha wa break reke twambe tuthia break ngwirire haria migunda iyo ya Nanyuki iri ni turacokereria. Welcome to Nanyuki. Imagine mwiroreri ugiukira kiroko wakite nyumba yaku haha balcony yaku ngetheire kirima kya Mount Kenya and the first thing that you see is the spectacular views of Mount Kenya. Welcome to Nanyuki, welcome to Beverly Estate. Ino ni project ya AMG Realtors, migunda ya eka imwe ugigwatira mwiroreri na eka imwe urenderio na thogora wa 1.8 million. Ririkana Nanyuki ni town irakura na diti nene muno kiwonjoria. So it is time to own a piece of Nanyuki. Kirio gwika ni kuhurira Martin Getheji kuma AMG Realtors na bayake niyo gwandikire haha uguo umurie ugigwatira atia an acre of Beverly Estate. Turacoka thiini wa gicunje gitu gia keri loved again andu aria tunyitite ogeni ni Njoki Gashana muthuri wake tagwo Nduati na ni meriga guka haha konduo nire rugano ru ni ngu suggest ire haha uguo
click wone nigetha uhote riu kurumirira follow up ino na andu aya eri heno rutani munene muno maraturuta na andu ati tugithie break ni kiuria na ni ngoretwo ngiyuria the moment mutumia waku oka Kenya ringi we mutinoka nake na ni athie etha ciana ciaku monana etha nyina wa ciana icio ciaku atumia aria mwari ndugu nao hindi iyo ndwiyuragia maguikara thi mari atia na hi agioka agicoka US ri ni okaga egacinga kana ari o sawa one ndekujira kana nyarama meet agioka ono kabanga ndekujira no hindi marethi mukawa maikare yothe ri hindi niguo ndihurirwo na video wiro twi haha era ngorotire ndenda ugeithie andu me haha ngakianjirigia na mwanake nganengerwo muiritu ngakiuga atiri ni ekire ni agirire ciana citoraki ngirikio guo ri kora ndige ndanengerwo nyina wa mwanake riri ngona ndige ndanengerwo nyina wa muiritu no riu ri ngoro yakwa ndaria na ndona aya ndigukena wona aya itongo iciragia riu ena ciana cieri no riu ni ndacoka kuona ena exes eri handu hariku handu haka no riu ri the good thing about her ni ati ona ndeto iria ciothe mekumuitirira no agoka kunji ukwira ciothe kuma mothe matigo coka ukwira no arita reke mamenye negetha riri batikara kuheage muhai riu ri ndeto iria ciothe mekwaria nyagukwira no uka kunjika atia although he tumauru tumwe hihi ukiheo tugakimwakania mwaki na ngerwo atiriri no ndeciragia riu uraruga ki uhoro wa kwirwo takiriho ucio tukwirwo werwo wariho ii riu nginyagia uni clarify hau ngakimwira ni ati ndira clarify wiki uguo kuhaica ndege o hau mwari ranjire mucemanio ho umerehe kaundu itanyitire clarify ndori ati ndira clarify na ngakimwira riu ri icio ni ndeto cia kuheo na ndeto cia kuheo itagio nuko igituhurithania no ndaikara thi ngakorwo ndina wathi ati mekwaria iriku ndirakimenya no ndirerwo we uhoro uyu wa gutuga mutumia na gikiro kiu mutugite nakio tondu nama every comment ona Njoki ni ugubatara gukorwo wi careful tondu wahota gutunywo muthuri uyu waku every comment ni no nyende gukorwo na muthuri tocio uhoro uyu wa gutuga mutumia uguo wa urutire ku ni the role model wakwa tondu ono hiki wakwa na my wife tugika I chose my brother to be my best man nake my sister tuoka nake o murwaru ri noe wari best friend wao oyo riu arugamiriro ni mwaro wa nyina na indarugamiriro ni my brother your brother or it wasn't a couple but the reason why I chose my brother todo itanahikania ri I used to admire uria atirita mutumia wake you know ona angiahingirwo ni kahiga ni ukuna kahiga kau ni eguthia keheria gatikana muhinge muthenya ungi riu ni nderiragiria gukinya makinya mariku tamacio riu nikio ndathurire my brother akorwo best man wakwa na ndutite hariu your brother na ngwire my brother Mr. Douglas Maina Nduati ungenagia muno baba wanyu nake no gwekaga na muthe witu uri akite ri niekite ati ni aholdite atumia a sanji ciake muno na ndendaga itheru nao tondu nginya ni meragwo uyu wangigakutha
ati au tidoke inuka kwanyu ugoka oga ujiri odanginema ahoro wega kuyiroha wa na kamera nguthaga haro wega ona uguo mena nderu koguo ni kaundu ge kwanyu horo wigie gutia na gutuga atumia gwitu brothers ciakwa ciothe itirita atumia all the same he mutigaru ni undu wa aria maranjuragia Leu atiri mutigaru othe nioe atiri mutigaru oi ni mwakiona uru no ona ithu no tukirute gutiritanaga wega so Njoki hihi tukirikireria what is your message as in generally what is your message area ugenda urauga ni ta mission ngai aragutumite nayo guku ukena nayo guku Kenya especially gwoka muno rugano rwanyu ndaruthikiriria horo wigie ciana cia andu matiganite uria ciagirwo ni gukorwo ikirirwo ni aciari aya eri. I think it's very very important but generally what is your message like when you relate no atwerire muthuri waku wa mbere ni akugereirie ruo runene muno nginya gutunya ciana for years yet ni aroka mukamurugira cai when you let go what happens to you when you forgive what happens to you one thing about myself no jayo kwalidia kahinda kanini muno but after some time I am born again na ninyendete Ngai na ngoro yakwa yothe na ninyenda guikara uria Ngai to nita ni ndimwehia na hitagia maita maingi riu ninyenda gwiciria Ngai arandora iguru nguite so and so ndiramukuira ki ndureke ndimurekie ngoro yakwa ehone riu ngarora ngona muthuri ucio nenjikire maundu maingi no muthi uri ngi ciana ciake ri uria cionaga ciana citu uria cionaga ni cionaga maundu maria ithekaga rigi mako maki morizent ni undu uria monire agika makona na mamu wari hau na gitumi hau ni ndonire nginya umuthi uyu ni ahenanagia nginya umuthi uyu ni ekaga ABCD makajuga ciana ni ikuraga na ikona uria muciari uri ungi ahana koguo aciari rekereria iciana mamenye uhoro wa ithe oko he baba wao uhithite handu na ni wina capability ya gucaria ithe wa mwana ucio mucarie reke mwana amumenye kana munyui wa bangire kia kamukora hau anyuagira bangi marie ri mwana decide riu ndikwenda nie ha ndikwenda utwe ndu wakora thoguo ni bangi na kina njo ici cia kana cita gwatega cia 10 wakora ni aturaga broti na ni areina mwari wakwa wathi wa mwana waku akora ithe niguo akoragwo ri ni ku decide kana ni ekwenda kwirelate nake kana ni ekwenda kweherera reke imona ni okoni atumia tigaga ikwira ciana ati ithe ni akinyirwo ni kirori ithe anga ni akuire tigaga ikuga ugaga uria kuri ni twari na thoguo kwari okoni kamuthenya kau kamwe ngigia ihugo githie ABCD ciana ni ikoraga na ikagimana na generation ino ndirona nowadays ni mara understand maundu maingi muno ni maramenya ni kukoragwo na accidental relationship no aripirwo no wekirwo atia no ahenirio tukomwe na to wi mundu wa kwendana it's possible no atigirwo tondu uyu nake ringi ari na mucii ni okira ikuhenia akigia mwana reke iturekererie ciana citu imenye aciari yao me decide uria mekwenda tondu we warega kurekereria mwana waku mwana uyu niki arakinya handu gakora mwana uri atura arumu ena depression tondu he handu hatigarite muturire-ini wake he handu atamenyire utamurekire amenye no amuhithiriire nigetha ndakamenye uhoro ucio reke amenye uhoro ucio from the word go etwire cira wake we mwenyewe niguo ingiuga haya na we Nduati hihi tukirekereria ri tondu athuri aingi ni ngati aroigua mutumia wake ni akwaritie na mwanake maciarite mwana nake onatia kuhikania maciarite mwana nake miaka iyo ya tene ni ngati muthuri ucio no arari akihura mutumia wake uraingira athurire ingimera undu umwe first and foremost matige gutua mutumia ni ngombo tondu athuri aingi mendaga gutua atumia mahikagio ta ngombo na kuhikio ta ngombo ni kuga ati nginya na muthuri angikorora ati mutumia yo no guthi kumuria ni ati oroiga na ni gukorora akorora athuri ndimwire ati atumia ti ngombo na ndugu ya
urata wa tene hatiri bata wa kuigaga mundu te prison ati na toria ngugite hi no uria hi mundu agikorwo yigite na ringi na njoke njuge atiriri ni no ngorwo ati my wife ni ndrona keria na ex wake ngagia na ni hega saitani kaka kuingagira gakona atiriri uyu araririkana wendo uria wari haria tene unie kundiga uyu you know na hindi areciria uguo ri ringi mutumia wake ona hindi akorageria the ex ona ndaima na maundu ona ndari ku na ri no uguo areciria mutumia wake ri no wikaga maundu macio na nja tondu muici ndu atu muici akiyore ogeciria no raiwo no riu hindi areciria ati mutumia wake ni mutumia wake na ex akakumuhura ri ni maundu maria wekaga na kuja muthuri ekaga na kuja agatona mutumia ekaga atia no mwekaga riu ni no njuria thuri hau please seti atumia anyu free leke atumia anyu matige guikara tari tamejera ati ona angisema ina murata mundurume ekwari na mundurume akisiwa kihugaga muthuri wakwe kwenda kunyona hey atumia free ya kwaria na andu ona taru ona ekorwo ona ekoragia na ex ri ndui kumuhia tukuga ati ndungigiria ex ucio athione mwana na ndungigiria muthuri ucio ende ona imana kanyamu ringi kanyamu kumune athio twarire mwana so ni ngiuga mahe athuri mahe atumia freedom matige kumaiga tandu menjera na nimekuona marriage yao ne kugacira Njoki ni akwirite atumia watigwo etha wendo ringi ndukanoge is it the same for men athuri ona ni nguga atiriri watigwo ri tiga tondu athuri aingi ura mekaga matigwo ri ringi mathia into depression ukona mundu utaranyuaga ri njia kunyua na immediately wajia kunyua the moment wajia kunyua umenyeru we watu life yaku ni aruga matono ati no atigo reke inde mwire o mundu akona life yake ucio wagutiga na life yake na watigo we na life yaku na taria kwira gwatiri atumia makoma maringi gukira arume so wona watigo we muthuri the life still continues diwe na kukuria onge mana maroria kodo nyene mundu na ringi ucio wagutiga ri tu warathimirwo uguthi ucemani na uria warathimirwo uguo watigwo tiga gukua ngoro thie ona wakorana mutumia wena ciana 2-3 tokorwo ucio niwe waku na no ugutiriti uria wenda guturitwo ta muthuri so mutigakue ngoro mundu atigo ni he shughuli ya gwetha relationship wiki na ndimwira wendo wi murio wendo wi sama ukirite uki na mbere aturikitie Njoki he karwipo wainiire Nduta I mean wainiire Nduati hindi ya kiperiod kiria mwaikarire we Kenya na we US mugi agetha visa ya guka US karwipo ndironio wainiire karwipo kaugathia karwipo kau ndamainiire ni undu riri ni andu aingi muno maritie na after that ukona andu maringi ni maingiriire kihiko gitu muno riu kumuririkania tukimiti twari aya twari eri athia atiri mwendo wakwa Nduati riria twacemanirie twari ithuere Kareni atia ringi thingo-ini ngicigie ciothe iroimako na twari ithuere tukiendana wega witu tutikuana tiga nitwamengerire Ngai merigo ngine andu acio marathime toto ari eri na atia kiri na mundu ngiri hengi hihi yari handu yaiguaga uria turaria na ngine mundu Thank you, Mona. Thank you so much, guys. Gerugero kinya tomatumbe. Ukiorio gisi wewe urasire kanike. Ona ndari go yo imanako.
Wow, wendo we murio. We murio muno. Thank you so much guys. Thank you. Na mwacoka US mucoke wega. Na mugie na rugendo rwega na mutugeithanirie ku US. Tukumugeithaniria na tugwetereire Monica. Twina gwitu reunion na tura expect ni uroka. Ngai ateithia. We are trusting and hoping that you are coming. Andu agwitu ngatha cia gwitu magwetereire muno. Na ngatha cia gwitu ndimwageithio ni Njoki na Nduati. Andu a California, andu a Anaheim, andu a Lifeline, andu a Kagi, Pastor Kenya, my sister wa Karoji, na andu aitu guku Kenya. Ngai amurathime na arata aria othe tugite. Ngai wa moya amurathime even the fans. Asante sana. Thank you muno. No geithie your sister uria uria wenda u connect na uria ayo connect ire kana. Negi kana rogire biakanire. Arogire bisikenda. Niakanire. Nitugumurehe metha-ini atwire kana ni maka kotiarima. Au ni tugutirihera tabarira itu muthenya wa umuthi. No ngikorwo no wende kwaraniria na ithuĩ, you found love again. Na no wende kuheana rugano rwaku, namba ya Metha ya Kagoni ngwandĩkĩire haha ũguo, no ũnjarĩrie na njĩra ya WhatsApp message, uhe just a brief of your story na nĩngũcoka ngũhũrĩre nĩgetha rĩrĩ twambĩrĩrie tutige gũkua nĩ loneliness na gwĩtigĩra, tuonanie nĩ kũrĩ maica thutha wa gũkuĩrwo na nĩ kũrĩ maica thutha wa ndigano. Yes, so thank you so much. Mugie na ihinda rĩega. Thank you very much. Asante. Thank you.